they use the constitution as the bogeyman. They try and blame it on the constitution. Munini wa mutongoria wa bururi kugaria marendekithia kura ya mawoni ni ithayo na marenda kwahira ndaciao ene. Thirikari kwanirira waki weru wa barabara cia Nairobi kwambĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ gũcokia riri wa taũni ya Nairobi. Gũtĩwĩra ũngĩhota kũruta kũu mũgũnda, nyũmba nĩ inamĩte, nĩmĩatũkĩra nĩ inamĩtie nyũmba ciothe ikamomoka. Aikari a itũra rĩa Kayũka Ngema gũikara na hahũ thutha wa mũtaro mũnene na mũriku gwĩthondeka na gwatũra nyũmba ciao. Na nyitanira na Wanjiru wa Njuguna agĩgũtarĩria ũrĩa thukuru wa mũthingi wa Mũkuru kwa Njenga mahĩmbĩirie ũhũthĩri wa biogas ya kĩoro kĩa mũndũ thutha wa thogora wa makara na ngũ kwambatĩra.